Thutha wa guikio ngono mwena wa Kirisho, Bernand Shitiabayi, mwene mbathi iria iracungiriirie ikuũ cia andũ 58 marĩ hamwe na mũrũgamĩrĩri wa sako iria mbathi ino irarĩ rungu rwayo ya Western Cross Express marokirio igooti-ini rĩa Moro kaunti-ini ya Nakuru. Mwena wa thitango ũkĩũria kũheo thikũ 7 marĩkia uthuthuria, gũkũ nao makĩũria kũrekio na bodi. Igoti rĩkiuga mahingĩro ceceni-inĩ ya borithi ya Moro magacokio rũciũ nĩguo igoti rĩrute itua. Ihĩtia inene mutino-inĩ ũyũ arĩ kwagarara mawatho marĩa maige megiĩ thabarĩ cia ũtukũ, kuona marũa ma mbathi ĩno mararĩ ma gũkua mathaa-inĩ ma mũthenya. And I repeat that it was not licensed to operate at night and was therefore operating illegally. Makiria mao gũkĩrĩkana marũa ma insurance ya ngari ĩno mararĩ mathiru na ona gũtuĩka NTSA nĩ ĩreganĩte na ũhoro ũyũ. The information we have is that the insurance of this vehicle is expiring of 19th of October. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ ngari ĩno gũkorwo ĩkuĩte athii makiria ma ũrĩa ĩragĩrĩire, mũnene wa borithi Joseph Boinnet akiuga nĩ maratuĩria maabithaa arĩa mararĩ wĩra na arĩa maretĩkĩrire ithiĩ na mbere na thabarĩ. Whether there were roadblocks all along from Nairobi to the scene of accident, it is an exercise that I'm engaged in now to find out who was on duty or the material dead. Rĩrĩa kuoneka mitino ta ĩno ya gũcungĩrĩria ikuũ cia andũ aingĩ barabara-inĩ nĩ ũndũ wa mũtugo kuona honge cia thirikari ikĩyumĩria na kwĩranĩra gũtacukia makinya marũmu. No kĩũria nĩ rĩrĩ, hihi rita rĩrĩ kũrĩ ũndũ ũgwĩkwo kana ici cigũkorwo cirio ciĩranĩro tu? Ngiri Fort Ternan, Uhoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.